Ũkĩonera katuni kau mũndũ ũreka pikipiki ponki nĩ mũthako twathaka, ndiũĩ kana no ũtũraga. Harĩ na iratũ ithatũ hau, ĩmwe kĩandĩkĩtwo Mudavadi, kĩndĩ kĩ na mũndũ ũgwĩtwo Wanga, ĩrĩa nĩ gĩa kong'o kong'o, na hihi nĩ maũndũ megiĩ 2027, nũ ũgakorwo arĩ mũhũranĩri mwenza, running mate wa President William Ruto. Nĩyo katuni gaka karamũrĩka gĩthurano kĩu. Nĩ ũhoro ũgakorwo ũrĩ mũritũ. Atongoria kuma kũrĩa Meru nĩ maugĩte weheria Kindiki ũriganĩrwo nĩ kura citũ. Mũnini kana mũteithĩrĩria wa president, Farouk Kibet, nake nĩ akoretwo akĩrĩra rũrĩrĩ rwa Western, haha nĩho tũrĩ na no nginyagia tũnengere Musalia ũtongoria wa bũrũri 2032, na koguo hihi gũkĩmũnengera hĩndĩ ĩyo nĩ kwambĩrĩria ithaa rĩrĩa ĩkorwo agĩkĩnengererio. Nao atongoria ODM nĩ marauga gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ marenda tiga gĩtĩ kĩa running mate, gĩtĩ kĩrĩa kĩronekana ta mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩu, Gladys Wanga, tarĩ we ũngĩkorwo akĩrĩ mwagĩrĩru mũno gũkorwo agĩgĩikarĩra. Thĩinĩ wa studio ndĩrenda kũnyita ũgeni ageni akwa nĩ makinyĩte. Ndĩna mheshimiwa CPA wa Ngeci wa Rũĩ kuma kũrĩa kaunti ya Kĩrĩnyaga, nĩwe mũtongoria wa atumia wa kĩama kĩa DCP kaunti-inĩ ĩyo, na ningĩ ndĩna Ambassador Esther Warĩnga, ũyũ nĩ mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa president, atongoragia gĩkundi gĩa PSG, Public Service Governance, gũthingatithia thayũ na ũhoro wa mwathanĩre mwega gũkũ bũrũri-inĩ. Karibu, karibuni sana. Nyambĩrĩrie nawe, Asante Madam sana. President, karibu Yes. sana. Asante sana. Nĩ tũkenete gũkorwo gũkũ gwa Kameme nĩgetha tũgerie gũthathaũra maũndũ marĩa me bũrũri-inĩ, nĩ tondũ Wanjikũ nĩ atukanĩirwo hanini, na no tuonire mũtongoria ũmwe erĩ atatũ arĩa megũka nĩgetha magerie kũhe bũrũri mwerekera, magerie gũcokia bũrũri mũkaro, magerie gũtũma akenya mahihie muoyo ihinda rĩrĩ iritũ, ona mũno makĩria Gen Z arĩa makuĩte ngoro na makaigua ta bũrũri ũyũ tatarĩ wao. Na nĩkĩo twĩ haha nĩgetha tũgerie gũkorwo tũkĩaranĩria nawe mũkenya, nĩgetha tũkwĩre atĩrĩrĩ, there is still hope. No tũroka ona tũgĩciragia ũrĩa ithuĩ rĩu tũngĩrũgama gĩtĩ gĩa president, ta ni Ambassador Esther Warĩnga, ndũgame gĩtĩ gĩa president wa gatandatũ, nĩgetha tũgerie kũ deconstruct maũru marĩa mothe mekuo, maũndũ mataramenyeka ũrĩa matariĩ, public service ĩkagĩrwo kĩene, gũgatuĩka ũteti nĩguo tũrĩnyuaga rũcinĩ, tũkanyua ranji, tũkanyua hwaĩ-inĩ, na nĩ tũrakĩwonire ũgĩthũkia bũrũri hĩndĩ ya ithurano. Koguo twĩ haha twarie atĩrĩrĩ, no kũgĩe na thayũ gũthiĩ na mbere, akenya no mũhate gũkorwo na gĩthomo gũthiĩ na mbere, agriculture no ĩkorwo ĩ backbone ya economy gũthiĩ na mbere, no tũkorwo na energy, tũke nitige kwambatĩra o mũndũ okĩra rũcinĩ, nginya andũ amwe magaikara nduma-inĩ, ũkona twana tũrathoma na kandũ nĩ ũndũ wa ũrĩa kũrĩa energy yambatĩrire. No tũhote gũkorwo tũkĩnina ungumania, ũici thĩinĩ wa thirikari ndũrĩ wakinya kiwango kĩrĩa ũkinyĩte, nginya tũgakorwo thĩinĩ wa global space atĩ bũrũri wa Kenya nĩguo ũrorotwo nĩ ũndũ wa ungumania. Kaĩ moral standard citũ ciathire kũ? Integrity nĩ kuga atĩa? Na rĩrĩa tũkũigua mũtongoria wa bũrũri akiuga ndĩna PhD, PhD nĩ tũthomithagia a bit of integrity, tondũ mũndũ ũgĩthomete agakinya hau nĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩmenya atĩ integrity, responsibility, accountability nĩ namba ĩmwe rĩrĩa ndĩ head of state and government. Rĩu koguo maũndũ mau mothe, na njoke njuge atĩrĩrĩ, atĩ kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ kĩũrĩte mũno na tũracokia mũkaro nĩ moral standing of government. Morality rĩ, yathire kũ? Atĩ we nĩ ũkũrũgama ũkaiga andũ nĩ agũrũki, ũrĩa ũngĩ akarũgama, ndĩramũiguire akiuga hĩndĩ ya by election campaign atĩ he andũ magũthiĩ magũrũke kana meite, atĩ tumesema wajinyonge. Wĩ cabinet minister, reke ngwĩre, korwo ndĩ president ingĩagũtũmĩte mũciĩ the next minute. That is not the way to address the people of Kenya. Na nguga angĩkorwo nĩ mũremetwo nĩ wĩra, korwo Wĩrĩthĩ. ndaheo rũtha, korwo ndĩna rũcamiũ na kĩhato, Warĩngĩrĩria. ndamahata othe na njoe thirikari rũciũ rũcinĩ na tũcokie bũrũri. Bũrũri ũyũ nĩ mũthaka, Thank bũrũri you. ũyũ nĩ magegania, bũrũri ũyũ nĩ marirũ, no andũ anyinyi ithuĩ tũtirakĩrirwo nĩ Infotrack. 125 125 people mara control ũtonga wa 49 42.6 million. Rĩu ũcio nĩ ũndũ tũtangĩtĩkĩra. Sawa, sawa. Tũrenda ithuothe mũndũ wothe agakorwo na gakombe Akorwo ga cai akĩnyua. na kamandathi. Thank you. Thank you. Na no ũrarũgama? Ĩĩ, nĩ ndĩrarũgama gĩtĩ gĩa president wa gatandatũ wa bũrũri wa Kenya. Na mũtumia wa mbere, ona ti ũhoro wa atumia kana kĩ, nĩ ũhoro wa gũcokia bũrũri ũyũ mũkaro. Nĩ ndĩrarũgama gĩtĩ gĩa president, Ambassador Esther Warĩnga. Andũ a Kenya mũnyite hau atĩ anytime nĩ tũgũkorwo tũkĩgĩa na thirikari njerũ. Na rĩu niĩ ndithekaga mũno na corruption, ndithekaga mũno na maminista matekũruta wĩra, na also ndikwenda ũhoro wa siasa thĩinĩ wa thirikari kana kĩndũ gĩtagwo politically instigated appointment, atĩ ũra appoint cabinet minister ũtarĩ qualified, ũtarĩ na merit, ũtarĩ na competence, atĩ tondũ nĩ ũrenda kũndũ kũu ũgĩe na votes cia mwaka ũcio ũngĩ. Mau nĩ Asante. maũndũ marĩa tũgũthambia na tũgũtheria, na rĩko nĩ rũciũ warĩ ngoe thirikari tũthembie bũrũri ũyũ Thank you. ũtuĩke bũrũri mũthaka ũrĩa wagĩrĩire. Karibu sana CPA wa Rũĩ, ũmenye rĩu haha wĩna mweke wa gũtuĩka minister wa kĩgĩna. Amba ũgeithie mwĩroreri. Mwiroreri, nyambe ngũgeithie o kũrĩa ũrĩ. Nini wanyu wa Ngeci wa Warũĩ kuma Mwea, Kirinyaga County. No mũthĩ ngaigua ndĩ mũndũ mũkenu mũno. Tũrarĩ na inyuĩ mũthenya ũrĩa ũngĩ ũtukũ tũkĩarĩria ũhoro wa Mbere North, no mũthĩ no tũgũthiĩ ona mbere gũthathaũra tũkĩmenyaga ũrĩa gũikarĩte. Ndĩmwendete mũno, twĩ hamwe mũno eroreri, na reke tũtwarwo the next step. Na ngwenda kwambĩrĩrio hau madam Warĩnga ambĩrĩria, nĩ agweta maũndũ matiganĩte na agweta ũhoro wa corruption na maũndũ marĩa marathiĩ na mbere matarĩ mega tũtanaingĩra thĩinĩ wa ũteti. Na bũrũri wa Kenya nĩ worotetwo nĩ rũmwe wa mabũrũri ma rũraya ta kũmwe gwa kũrĩa mbeca, money laundering ĩra happen na njĩra nene mũno, terrorism financing na ũhoro wĩgiĩ corruption na bribery cia gĩkĩro kĩa igũrũ. Na rĩu gũkinyĩte atĩ ũkĩgũra kanyamũ rũraya, atĩ mbeca ciaku nĩ iramba gũthuthurio kĩhumo gĩacio na njĩra nene mũno. Ta tũthathaũrĩre haha na twakinyire haha ta tondũ tũĩ Kenya nĩyo finance hub ya East and Central Africa. Ngwĩciria hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ twarĩ haha rĩ, twaragĩrĩria ũhoro wa budget, na nĩ ndageririe kuonania na ngiuga ya Kenya ndĩkoragwo ĩ budget, tũmĩtaga budgeted corruption. Koguo corruption yanjagia kumwo harĩa he budget, na ngiuga atĩrĩrĩ, we ta mũtongoria, the buck stops at you. President rĩ, corruption yanjagia harĩa rĩ, tondũ ona nĩguo ndakũheire example, ngorwo no ũririkane, ngiuga atĩ ona gwaku mũciĩ, ciana ciaku na mũtumia waku, your word, nĩ mamĩtĩkagi na njĩra nene mũno. Koguo ona ũkoraga nginya ona ongorwo nĩ kana wĩnako kanini rĩ, nĩ gabuataga ũrĩa ũreka, na ongorwo nĩ areka ũũ ndũramũria. Koguo onaga atĩrĩrĩ, ti ũndũ mũru ndĩreka. Ndihĩtie. Koguo njuge atĩrĩrĩ, corruption in Kenya nĩ yũragĩte Kenya, na nĩkĩo ũraigua atĩ some few people ũkaiguaga marathiĩ ona mbere gũikara ũrĩa mekwenda na gwĩka ũrĩa mekwenda, tondũ gũtikĩ mũndũ ũramoria. Corruption rĩ, ndakwĩrire wega, wathiĩ budget-inĩ ĩrĩa tũkoragwo nayo, maingĩra nĩ twarĩ tũpromisĩtwo tũkerwo atĩrĩrĩ, makawakaga na zero based budget, no maingĩra, did it happen that way? How come Kenya nokuo tũkoragwo every time tuko na deficit budget, deficit budget, nĩguo mahote gũkomba, na mbeca ciothe irakombwo iroka corruption? Na reke nyambe ngũhe example, na ndikwamba gũthiĩ kũnene. O rĩu ũndũ ũyũ wĩ rĩera-inĩ rĩ, by election iria tũrarĩ nacio, niĩ ndĩrarĩ observer mbere, na nĩ njũĩ nawe nĩ yoneire nginya mitandao, nginya mbica tuoyaga na video tuoyaga magĩka voter bribery. Nĩ wonire nginya mũndũ ta Dennis Itumbi oetwo nginya mbica makuĩte mbeca cia kũneana. Na tũkĩaria nawe thaa ici tũraria, come January, nĩ ũronire nginya day secondary o mũciari nĩ arongereirwo from 9000 to 10,000, meaning gũtirĩ na free education. No mbeca cia gũthiĩ kũrĩa iria ciothe ciraitirwo cia gũthiĩ kũhakana cia ta rĩu nĩ ũronire ũrĩa mbeca iria cirahũthĩkire mbere, ona tũraragia nao magatwĩra matirĩ mona mbeca ta icio, no cia gũtwara ciana cukuru gũkorwo na free education rĩ, gũtirĩ. That is corruption at the highest level. Ta rĩu gũkũ guothe ona ũngĩthiĩ nginya mawĩra-inĩ, ona arĩa marandĩkwa kũrĩa, ũrĩa kwandĩkagwo through merit nĩ kwariganĩire, cause everything is about money, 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 na nĩ corruption, corruption, corruption. Na nĩkĩo ũraigua every time nĩ gũkomba ma odious debts right, left, center. Corruption nĩyo yũragĩte this country, na ndigwĩciria gwĩ kũndũ tũrathiĩ. Ona mũgĩtinda mũgĩũka harĩa mũkĩrawanga first world country, no kũmũmba nduma. Na nĩ njiguaga ũru mũno ngĩona mũndũ agĩkua Wanjikũ ta mũndũ atarĩ na bata, ta mũndũ ataramenya nĩkĩ, as in gũkua mũndũ o ũguo anyhow, tondũ nĩ moĩ Ũtonga ũrĩa wĩ bũrũri-inĩ ũyũ, mbeca iria twĩ nacio nĩ ciganĩte, but we only need proper planning and put corruption at bay. No Kenya nĩ kwaremire. Nĩkĩ? Tondũ mũtongoria ũrĩa twĩ nake, he is very corrupt, na nĩwe aratongoria corruption. To takorwo nĩ mũndũ ũrahota gũ whip anybody who is involved in corruption, gũti mũndũ ũngĩ ũngĩtĩkĩra gũthiĩ gwĩka ũguo. No to nĩ marona atĩ ona nĩwe aratũteithĩrĩria gũtonia loophole kũrĩa irĩ. That's why things are happening the way they are happening. So corruption, corruption, corruption. Na nginya ona nĩ twarĩtie nginya news-inĩ nakũ nakũ tũkauga corruption kana nĩ ndamathia nene mũno na nĩ ĩranina bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Takorwo kĩndũ nĩ kĩraigwo harĩa kĩagĩrĩire, mbeca ikahũthĩka ũrĩa ciagĩrĩire, tũtingĩ harĩa tũrĩ thaa ici. Yes. We kĩmwe gĩa cioneki ciaku nĩ kũnina corruption. Mũhĩnga mũnene wa haro ĩno, mawatho twĩnamo, twĩna EACC, nĩ tũrathondekete nginya kamĩtĩ ya hamwe ĩrĩa ĩrarĩ task force ya kũhĩtana na corruption. Thĩna wĩ ha? Nĩ ha tũremagĩrwo nĩ kũhũra ndamathi ĩno? Number one, nĩ kĩndũ tũrenda twĩke gũcenjia kĩndũ kĩretwo mindset. Na wa kerĩ tũgĩe na kĩndũ kĩretwo moral revolution. Nĩ tondũ thĩinĩ witũ kana thĩinĩ wa Akenya nĩ kũĩkaine atĩ aingĩ percentage nene ya andũ arĩa makoragwo makĩenda kũingĩra thĩinĩ wa thirikari nĩ kũmenya atĩ kwĩna loopholes, angĩthiĩ oe ciringi 1 2 3 cia mũingĩ, ahote gwaka nyũmba ĩrĩa arenda, ahote gũtwarithia ngari ĩrĩa arenda, ahote gũthiĩ mabũrũri marĩa mothe arenda, no ti nĩgetha ahote gũthondeka mabarabara. Koguo twambe tũcenjie perception ya ũtongoria nĩkĩ. Na nĩkĩo ona ndaingĩra ndĩ president wa gatandatũ, Akenya nĩ manjũĩ tondũ nĩ njũire ndunda hunjagia ũhoro wa Kenya ĩtarĩ na ithurano. Ũndũ wa mbere ũrĩa ngwĩka ndamba kũingĩra nĩ kwamba kũ redefine leadership, ũtongoria nĩkĩ. Ũtongoria rĩ, mũtongoria rĩ akoragwo ahana atĩa? Ũcio nĩ ũndũ wa mbere ngwamba gũkorwo ngĩ address thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, nĩgetha we ũgĩciria kũingĩra thirikari-inĩ ũmenye ũtongoria nĩkĩ. Ona Wanjikũ we mwenyewe nĩ agĩrĩirwo gũkorwo akĩmenya mũtongoria nũ, tondũ nĩ ithuĩ tũthuranaga. Mũthenya ũyũ ũngĩ tuokĩra rũcinĩ twarĩkia gũthurana tũkoiga ti ithuĩ twamũthurire, ũyũ ti witũ, na tũkoiga everybody must go home. Mũthurani nũ? Rĩu koguo rĩ, haha rĩ hakoneka atĩrĩrĩ, nĩ harĩ na gap nene mũno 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 ya kũ define leadership nĩ kuga atĩa. Na ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ, tũcoke tũmenye atĩrĩrĩ, ungumania rĩ ũrehagwo nĩkĩ? For example, system ĩno twĩnayo ya ithurano rĩ, nĩ system ĩkoretwo ĩmenyekanĩte thĩinĩ wa Africa na thĩ yothe atĩ Kenya nĩ ithuĩ tũkoragwo na ithurano iria cia goro mũno. Atĩ nĩgetha ũrũgame president, tarĩu he mũtumia ũranjĩrire, madam president, okorwo ndũrĩ na 4 billion to 10 billion riganĩrwo. Ndĩramwĩra madam, I'm not sure nĩ ngũhũthĩra mbeca icio. Ona IBC nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩanjibika, na mũno mũno rĩu twĩna Ethicon, nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩmenya atĩrĩrĩ, what is the budget provision ya a presidential candidate? IBC nĩ yarutĩte some years back, nĩ arutĩte nyamũ ĩyo na president nĩ ahetwo allowance ya 5 billion. Is it not being, why is it not being enforced? Tũtarĩ tũrakĩmĩona in the limelight, nĩ tũĩ kuo, no Wanjikũ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩ-enforcerwo nyamũ ĩyo nĩgetha akorwo akĩmenya, na to Wanjikũ ona andũ arĩa mararũgama. Na ningĩ mbeca icio ciothe rĩ, nĩ ciakĩ? Nĩ ciakĩ? Tondũ rĩrĩ, we wĩ president rĩ, ta njĩra ũgĩgacokia 5 billion, githĩ tiko tũraria ũhoro wa corruption, githĩ tikĩo hena kanya ga kũiya thĩinĩ wa thirikari nĩgetha hote gũcokia bilioni ici 5 ndaiyire. Ũcoke ũrore member of parliament, mbeca iria agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩhũthĩra e member of parliament. Tarĩu for example thĩinĩ wa by elections icio my sister aroiga rĩ, nĩ tũronire kũrĩa Kasipul ona gũkũ mbere nĩ mbeca cigana irahũthĩkire thĩinĩ wa ground. Tũrona helicopter, tũrona tarĩu nĩ tũraiguaga MCA ũmwe aracampaignagĩrwo kũratũmĩtwo more than 30 million gĩtĩ kĩa MCA. Ta njĩra atĩrĩrĩ, mbeca icio ũrahũthĩkire rĩ, gũcicokia rĩ nĩ atĩa gũgwĩkwo? Ithe ti kũiya. Rĩu kuoguo nĩ tũkwenda IBC na mũthikĩrĩria Ethical na team commission yaku tũcokie rũĩ mũkaro. Tuge atĩrĩrĩ, mbeca cia thirikari itigũcoka kũiywo nĩgetha i-finance ithurano. Right now my brother and my sister, wĩra ũrĩa mũnene ũrathiĩ na mbere thĩinĩ thĩinĩ wa thirikari kũu thĩinĩ under the tables nĩ kũiya nĩ ũndũ wa ithurano ici ciroka cia 2027. Rĩu mbeca iria ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo cigĩthiĩ gwaka irathi iria tũrona ikĩgwa cia ndoro, mbeca iria ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ikĩheana energy nĩgetha tũkeni cicinyihanyihe, mbeca iria ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo cigĩaka mabarabara nginya kũrĩa icagi-inĩ, nĩcio icio iraiywo, nĩcio icio irahingũrwo bengi mabengi thĩinĩ wa mabũrũri mangĩ nĩgetha 2027 andũ arĩa me thĩinĩ wa thirikari magagĩkorwo mena financial muscle ya gũkorwo magĩka atĩa, makĩ bribe voters na magĩka maũndũ marĩa mothe magĩka na all the political gymnastics iria tuonaga bũrũri-inĩ nĩgetha mahotane. Rĩu kwoguo rĩ, nĩ tũrenda tumenye atĩrĩrĩ atĩ corruption nĩ financeagwo mũno nĩ the process ya ithurano. Na rĩrĩa ndarehaga Kenya bila uchaguzi na nditigĩte bũrũri ũyũ ngatigĩrĩra ithurano nĩ ciathira, twĩkage atĩa? Tuthurana we do what we call vetting and appointment. Ona ndigwĩciria nĩ tũrĩ tuona president wa judiciary akĩ campaign bũrũri. Ũngĩũrio nĩ mbeca cigana president wa judiciary ahũthĩraga nĩgetha aikarĩre gĩtĩ kĩu gĩa president wa judiciary rĩ, maybe no ngari ekĩraga betũrũ nĩgetha athiĩ kamĩtĩ-inĩ ĩrĩa ya justice and we call it the JLAC, yeah, JLAC, Justice and Legal Affairs Committee, agaikara thĩ akorio ciũria at the full glare of the media. Kamĩtĩ ĩyo ĩgathiĩ ĩgaikara thĩ ĩkanĩrĩra Chief Justice. Rĩu ũguo nĩguo tũrenda gwĩka, tũcenjie, tũtikwenda kũigua campaign rĩngĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Ta rĩu for example njĩra, haro iria ciothe cirarĩ bũrũri-inĩ rĩ, ta njĩra gũgũkorwo kũhana atĩa 2027. Na icio tu nĩ by election. Rora Kasipul, rora Marava, ngari nĩ ciacinwo. That is wastage of the highest level. Na njĩra nguhĩ rĩ, yes, harĩa Chief Justice yagĩethwo rĩ, JSC, Judicial Service, sorry, yeah, Judicial Service Commission, already nĩ maretha mũndũ ũcio na nĩ andũ qualified na gatiba nĩ mahete wĩra ũcio. President yethwo nũ? Tũcagũre atũvetere president. Na nĩ sorry, ti JLAC, nĩ Judicial Service Commission ngugĩte hau kabere. Thank you for correction. Rĩu Judicial Service Commission rĩ, nĩwona ĩna andũ mena ũigĩrĩrĩku, mena kĩrĩa twĩtaga meritocracy, competence, capacity to deliver, ũndũ nĩ marahota gũikara thĩ makoria mũndũ wĩna capacity ya gũkorwo Chief Justice ciũria. Ũguo noguo tũgũkorwo twĩna a governance commission ya bũrũri, toguo twĩna IBC. Kwĩ bũrũri ũhũthagĩra njĩra ta ĩyo? Gũtirĩ. Na Kenya rĩ, tũranjĩrĩirie M-Pesa around the world. Today andũ me America na Britain maratũma mbeca through M-Pesa in the Republic of Kenya. Why? Because Kenya did it for the first time around the world. Orona rĩu rĩ, we can do it for the first time around the world. Ndĩrarĩ kũrĩa Abuja kũndũ kũrarĩ na Peace and Security Summit ya continent of Africa. Na ndĩramera African continent nĩgetha tũhote kumĩra thĩna-inĩ ũrĩa tũrĩ, tondũ tũrĩ atongu kama raika continent. No ithurano nĩ itarũrangaga the continent na igatiga ta tũtarĩ na continent. Yes. Rĩu ndĩramera atĩrĩrĩ, bill ĩrĩa ingĩ propose thĩinĩ wa parliament cianyu rĩ, kana thĩinĩ wa voters yanyu rĩ, nĩ tũkorwo na Africa without elections. Ngiuma kũu rĩ, thirikari ya Nigeria kũu. The first people to approach me maranjĩrire, can we have Nigeria without elections? Kamũira ũthiĩ wĩke Kenya bila uchaguzi. Sawa sawa. Ndĩramera, in fact ũndũ wa mbere nĩ Kenya, tũcoke kũrĩa Sudan ona ũrĩa tarũrangĩkĩte, tũkorwo na Sudan without election. So we would want first of all, na the president, that will be my first agenda. Kũnina ithurano, na reke njuge, ona tigane hanini, reke ndĩkie hau, please. Ona tigane hanini, ndingĩrendire IBC tuikare thĩ, korwo kwahoteka gwĩkwo referendum atĩ 2027 taru ũguo ndĩ presidential candidate, ndikana campaign, ngathiĩ mbere ya governance commission njokie ciũria, warĩnga ũĩ wĩ president rĩ, ũgeka atĩa maĩ, ũgeka atĩa gĩthomo, ũgeka atĩa ũguo. Haya, CPA, yes, we ũrarĩ kũrĩa Mbere North, yes, ũrora nginya mĩmero ngita mũraringa. Indication ciothe ironania CPA na timu yake nĩ ta marorete hekarũ-inĩ. No maumĩrĩra maroka tofauti. Warĩnga haha nĩ araria ũhoro wa mbeca campaign-inĩ, ũrĩa ci influence yacio. Yes. Influence ĩrĩa we ũreyoneire rĩ, na 2027, what is your comparison? Thank you very much. Thank you nĩ kũria kĩũria kĩu. Noguo wauga nĩ ma, niĩ ndorĩte nginya mĩmero. And that day of election twethanaga ũtukũ tondũ twandampirwo kũndũ nĩ ngari ya borithi, tũhũrĩtwo mbara ya mwĩrĩ, ya mwĩrĩ. Rĩu rĩ, na nĩkĩ mũtarĩ mũrathiĩ igoti-inĩ? Tumeenda kotini. Okay. Rĩu rĩ, the point ũguo ũraria ũhoro wa mbeca na 2027, nyambe njĩre mwĩroreri, tondũ ona andũ aingĩ nĩ matuĩkĩte very discouraged, marona ũrĩa kũrahapenire kana ũrĩa kũrathire na mbere 2027 noguo gũgathiĩ na mbere. Nyambe ndĩmere it won't be possible, na reke ndĩmere gĩtũmi nĩkĩ. Mbere North rĩ, machinery ciothe cia government, mbeca ciothe, ma PS, ma cabinet secretary othe a Mount Kenya, ma MPs elected na UDA, othe mararĩ Mbere North. Kwoguo gĩthurano kĩu ona gĩtirarĩ kĩa Mbere North, kĩrekirwo tarĩ the whole of Mount Kenya, the whole of Central Kenya. Na kĩrekagwo ũguo nĩ rĩrĩ, moka wĩra wao ũrarĩ nĩ kũheana mbeca. Nĩ njũĩ nĩ mũkuona videos, ndĩrenda gũ preempt kila kĩndũ tondũ twĩ igoti-inĩ, nĩ mũkuona othe. Mwĩna ũira. Ĩ, twĩna ũira wa kũigana 100%. Rĩu rĩ, moka kũu maratũmĩtwo the maroka maraihũra kũu, and then rĩ, that previous night before election rĩ, mathiaga makĩgũraga IDs, tondũ nĩ mendaga nginya gũ suppress arĩa mekumĩra. Nĩ magũrire ID nyingĩ o ũrĩa mahota, magũraga 5,000 na 3,000, ũgacoka ũkerwo nĩ tũkamũcokeria ID cianyu Friday, twavotaga Thursday. As if that's not enough rĩ, twakinya muthenya wa gĩthurano rĩ, andũ nĩ mokire na magĩikia, no nĩ kwarĩ na guoya mũingĩ mũno, tondũ nginya nĩ twathiaga handũ tworia, ũkaigua morania atĩrĩ, ũũ nĩ CID, makorania ũguo, nginya wathiĩ kũmera atĩ gĩtĩru, ũkaigua makĩrana, "Usiseme, usiseme, nĩ thirikari, nĩ CID." So ũrĩa tuonire rĩ, andũ nĩ mambĩte maka-intimidatwo na makamakio mũno, tondũ nginya ona he mũndũ wa nduthi augire, "We ũkwaria nao ũcoke wage upotee." Ũguo nĩ gũkwĩra atĩa, already nĩ mambĩte maka-intimidatwo na njĩra nene mũno. Nĩ macokete nĩ maheagwo nginya mbeca na makerwo, "Twakũhe mbeca, ũrathiĩ waikia kura, ũkahũra mbica, ũkauma." That morning niĩ ndahetwo, ndaobservaga, ndarĩ na team, ndarũgamagĩrĩra five polling stations, three polling center, five polling station. No nĩ ndathire nginya in other kũrĩa ndĩta, tondũ andũ nĩ twahũragĩrwo tũkĩrwo, "Ĩ, ta teng'erai ta handũ hetagwo Bashi Primary, tũrerwo me kũu nĩkuo maraheana mbeca." Mũgĩkinya mũgakora marathiĩ he mũndũ ũigĩtwo handũ anawapea pesa, mũthiĩ mũkavote na kerwo wa vote ũhũre mbica. Na rĩu nĩ mamakaga waga gwĩka ũguo ĩ, you will be abducted or something will happen to you. Koguo nĩ mamakĩtie andũ mũno. Arabu hakinya harĩa hagũikia kura rĩ, andũ nĩ tondũ nĩ twageretie kũmera, "Rĩai mbeca, no mũvoti mũndũ ũrĩa mũrenda." Rĩu hakinya harĩa nĩ gũikia kura rĩ, it was very calm somehow in some stations, na andũ magĩikia kura, no gwakinya nĩ haha cirenda kwanjia gũtarwo, tondũ kwahingirwo 5, na ngũheana example na iria ndarũgamagĩrĩra, na one of them was Gĩtivũrĩ. Gĩtivũrĩ nĩ ndatwarĩte five observers maikarĩte kũu, tondũ kũu nĩkuo CS Rũkũ aikagĩria kura. Koguo ndamerĩte, "Inyuĩ mũkorwo mwĩ macho." No reke ngwĩre, tondũ niĩ ndarĩ handũ hetagwo Mwondu, ndahũrĩirwo thimũ nĩ one of the people ũrĩa observaga, who is our wakili. Akĩhũrĩra kwanza akĩnjĩra, "Ndĩrakũhũrĩra ndĩ kĩoro, CS Ruku nĩoka na arehete thĩna gũkũ, arahũra nginya andũ aitũ nĩmekĩrirwo bĩngũ." And then nĩguo eke ũguo ĩ, kura ciatarwo, andũ marĩkia kũvote rĩ, ithandũkũ rĩtuĩkaga rĩgacirwo, mũkandĩka kodi nĩguo mũcoke mũke mũhingũre harĩa ciarĩkia, andũ marĩkia harĩa iroka gũcirĩrwo rĩ, gũgĩtuĩka mwaki nĩ waripuka, which was very intentional. Mwaki nĩ waripuka, maugire atĩ nĩ ga pressure megwĩkaga, mwaki waripuka, mwaki waripuka, andũ megwĩkaga atĩa, gũtiagĩa hũĩ hũĩ, manjia kũra. Na hĩndĩ ĩyo nĩguo Ruku oke that five rĩ, akĩingĩra ũguo abuatirwo nĩ imwana ta 400 ciokĩte, na nĩ imwana cina nginya marungu na kĩ na kĩ. Rĩu ithuĩ twarĩ na wananchi like 100 arĩa mokĩte rĩu mona Ruku nĩoka, rĩu nao magĩũka. That very time nduthi kĩamba igĩcinwo, nduthi icio hau gate-inĩ magĩcina nduthi inya, gũkĩgĩa commotion yarĩ njũru mũno, andũ aitũ makĩhũrwo, makĩhũrwo, nginya arĩa marĩ observer. Nĩ harĩ na kairĩtu karĩ kanini, kairĩtu kanini, kairĩtu kau nginya the CS himself akagũthire rũhĩ gakĩgwa. Mwĩna evidence? We have all that. No ngũtinia hanini ngũria atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩno kura ciatarwo rĩ, he iratathi rĩrĩa cihũragio? Hazijahesabiwa, nĩ kũrĩkia andũ marĩkia kũvote. Now we are, wanafaa wa seal nĩguo rĩu moke tũrore the spoiled nini nini cianjie gũtarwo. Cikĩagĩrĩte. Tondũ niĩ nĩndathiĩte kũrĩa, nĩndaripotaga kũrĩa Kariobangi North. Harĩa twaciikagĩrio gũtirĩ na gũkĩra kĩrathi gĩkĩ mũthi kĩu kĩngĩ. Ciataragĩrwo o hau mũrĩrĩ. Nĩho ciagĩrĩire. Mbeere North it was very different. Na ndĩrakũhe example na where I was an observer. Rĩu ũrĩa gwekire andũ marĩkia na gwatuĩka nĩ kwahingwo rĩ, even the sealing of the box ndĩguo mwandĩke kodi rĩ, that's when gwatuĩkire mwaki nĩ waripuka. In the process ya andũ kũra na kũu na kũu rĩ, how do you tell me the box has not been exchanged? Tũtikwandĩkĩte kodi, tũtigwĩkĩte ĩndĩ, andũ nĩ morire, andũ aitũ nĩ mekĩrirwo bĩngũ, marahũrwo me kũu thĩ, kwa hivyo hakuna mtu wa ciacokire gũtarĩrwo United Opposition. Rĩu andũ aitũ maingatwa mora tondũ nginya twathiaga kũmagĩra nginya mũtitũ, as in twethanaga nginya mũtitũ kwa hũlawa, tondũ mathire makĩoyo makĩdampo nginya ngari yakwa yethagwo the following day tondũ yatigirwo kũu. So ao nĩo matigĩirwo CS Rũkũ na andũ ake matare kura. And then marĩkia gũtara kura rĩ, ona tũtiũra kura tondũ nĩwona rĩu agent aitũ matirĩ kuo, observer aitũ matirĩ kuo, othe nĩ mahũrirwo nĩ maingatirwo. Rĩu ũngĩtwĩra kwĩna credibility yake, what happened during that time? Nĩ mauga mwaki nĩ waripuka, mathandũkũ mũtirĩ mũratara kura, andũ inyuĩ nĩ mahũrirwo, nĩ mwaingatwo, nĩ matigwo marĩ aiki, ũngĩcoka ũtwĩre kwarĩ credible atĩa? Hau ha irregularity ĩyo ithuĩ watho kũringana na watho na Supreme Court nĩ maheanire directive kura harĩa mwaikĩria mũtarĩ mũrokĩra tondũ ta iria ciarĩ Kariobangi North twatara ciaku tũgacioha ciothe cikaigwo kando, twatara icio ingĩ ciao ciothe ikohwo ona itiratukana. Rĩu reke ngwĩre Mbeere North ni kama walikuwa na interest za some polling station and that's what happened. Rĩu ona tũgĩũka kwĩrwo anga ta rĩu kwanza iyo gĩtibũ rĩ ũraigua rĩ na two streams, tũgĩcoka kũigua tondũ ithuĩ nĩ tũrire nĩ mũhũrirwo ngari nĩ cihũrĩirwo nginya rithathi iria twarĩ nacio. So in that point rĩ mũgwĩka atĩa? And then mũgoka mũkaigua atĩ stream ĩmwe anga Karisi agĩa 55, ũyũ ũngĩ agĩaga 430, na hakuna any stream, any presidential any aspirant agĩaga more than 200, ona ciathiĩ mũno nĩ 230. Rĩu gwatuĩkire gĩtibũ rĩ, anga ũyũ wao wa Mũthende anga agĩa 430, ũyũ ũngĩ agĩa 55. Na ũmenye gĩtũmi kĩa meke ũguo, mekire ũguo tondũ nĩ mamenyire iyo place tondũ nĩ marĩ na machungu mũno na CS ũcio nĩ mavotĩte na njĩra nene mũno, na nĩkĩo wonire mekire ũguo. Koguo ngwĩre ona icio ũraigua rĩ, icio hizo ni vitu walitoa kwenye walitoa. That was not the will of the people. Yes. Okay. Tacoka kĩoneki-inĩ gĩaku ĩ gĩa Kenya ĩtarĩ ithurano ĩ, teka by election icio ũngĩcirũmĩrĩra atĩa? Rĩu twathiĩ gwetha mũmbunge wa Mbeere North na MCA wa Chwele. And sorry for interrupting before endelee rĩ, ũguo ũkũrĩtie ngakwĩra 2027 it will not be possible. Tondũ ta rĩu nĩwona makuĩte central yothe ĩgatwarwo Mbeere North, no 2027 every constituency nĩ ĩgakorwo na election. Koguo ndũgakorwo na time ya gũtũma andũ aya maume gũkũ mathiĩ one constituency. Koguo kila mũndũ agakorwo busy gwake. Ũguo marahotire tondũ nĩ marahotire gũtũrehera everybody, nginya ma CID, everybody was there. But 2027 kila mtu atakuwa kwake. So itaita 2027 o ward nĩ ĩgakorwo kwĩna mũbango wa thirikari ũretwo Nyota. O ward iraheo andũ 50, andũ 17, rĩa namba nĩ rariganĩra, o mũndũ mbeũ njĩthĩ maraheo mũndũ 50,000. O ward ĩna andũ I think 100, o mũndũ 50,000. Acio already ndĩrona ĩyo tarĩ already ndĩna igana ndĩraheirwo rĩa wĩra. We nĩ unetwo 100? Niĩ ndinetwo, nĩ kuga ndĩrauga andũ nĩ maranengerwo nĩguo tũrerirwo. I think 100 youths nĩ ngũ confirm, but o mũndũ aranengerwo 50,000 makambie wĩra. 5 billion nĩ njige kando. Reke ngwĩre ũguo ũrona nginya ona kũu Mbeere North marekire ũguo marahe andũ mbeca rĩ, ũngorwo nĩ maretĩkĩtie mbeca icio mahe mbeca nĩ ikũmathura rĩ, matingĩranjirie kũrehe violence na intimidation na gũcinĩra andũ kibikibi. Koguo nĩ maramenya mbeca ciao no ciage kũmateithia, na nĩkĩo ũrona magĩkinya gwĩka atĩrĩrĩ kũ exchange andũ nĩ ogĩ. Ona ni ona ũngĩũka ũheo mbeca ũmũthĩ matigũgũ prevent ũgathura ũrĩa ũrathurire. If that was the case, matingĩrakosire violence, matingĩrageria nginya gũcenjania the will of the people, mangĩretereire mbeca citũ nĩ igũtũtetera. But ona maige bilioni cigana citikamatetera. Tũgweterera wĩira ũrĩa mũgũtemania. Rĩu ĩka gĩthurano kĩu gĩtarĩ kĩrĩa gĩtarĩ ABC, gĩtarĩ gĩthurano, gĩtarĩ gĩthurano, tũrehe MP mbere gũtarĩ gĩthurano. Very well. Rĩu ũrĩa kũngĩrathire rĩ, ndakwĩra nĩ gũgakorwo na o toguo twĩna Judicial Service Commission, nĩ gũgakorwo na Governance Commission ĩrĩa ĩkavet atongoria arĩa othe marenda kũingĩra na ya appoint into leadership. Koguo rĩu mbere rĩ, Ũrĩa tũgakorwo rĩ harĩa top at the national level, that governance commission will be devolved. Rĩu kũrĩa mbere mũndũ wothe ũrenda gũtuĩka member of parliament nĩ kũ apply angĩra applyire to the commission, just the way we do for Judicial Service Commission. Anyone who wants to be a chief justice atsubmitaga application ciake, magashortlistwo. Koguo kũrĩa mbere rĩ, mũndũ wothe nginya andũ acio othe wa Kariza, wa Muthende, au arĩa angĩ othe tũronete anga nĩ andũ 9 rĩ, mangĩra applyire officially, professionally to the governance commission at the Mbeere North constituency, ma apply, ma shortlistwo kũringana na credentials na criteria ĩrĩa rĩu ũtongoria mwerũ ũtarĩ na ithurano ũgaset, ta ũrĩa twĩna criteria na credentials iria cikoragwo thĩinĩ wa Judicial Service Commission, iria igaindaga ũrĩa mekũ interview majaji. No gatiba Rĩu itirauga rĩ, no nginya twĩke gĩthurano. Itanathi hau hakatiba, reke ndĩkie ũrĩa process ĩyo ĩngĩthiĩ. Rĩu Karis na wa Muthende na bishop, atongoria othe ũrĩa tũronire mangĩra appear before the governance commission in charge of Mbeere North, ma interview na hatirĩ thĩna ona mangĩrehwo ũrĩa tũronete TV-inĩ marehetwo for the debate or whatever it is, eh? Rĩu we wĩikare thĩ wĩta wa Muthende kana wĩta Karis, uge ngwĩkĩra andũ a Mbeere North maĩ, gĩthomo, agriculture, energy, thitima, ũũ nĩguo ngwĩka. Na by the time mũndũ ũcio arĩkie kũ submit interview yake kana gũcokia ciũria andũ na tondũ of course nĩ tũgakorwo na andũ a media, media, it will be Mararũmĩrĩra. at the full glare of the media, o ũrĩa tuonaga Judicial Service Commission, andũ a media matũheaga full glare nginya ĩkarĩka, nginya chief justice akanĩrĩrwo. This is the same thing, atĩ process ĩyo yothe andũ a media matuonie na matuonie no ona hĩndĩ ĩrĩa andũ a media mararehete interview icio, korwo nĩ gũikara ndĩraikarĩte thĩ thĩinĩ wa governance commission nĩ ingĩrakwĩrire who is the member of parliament katikati ya hao, onokorwo nĩ tuonire amwe matiokire. Rĩu koguo by the time marĩkie kũ interview, commission ĩyo kana team governance commission ĩna andũ sharp, people of integrity. Tũgũthura andũ mena integrity, andũ matarĩ na ungumania, andũ matangĩhakĩka, people who cannot be corrupted and them themselves cannot be corrupt. Rĩu koguo by the time interview icio rĩke, nĩ tũgakorwo na mũtongoria wa Mbeere North. Gũtirĩ mbeca cingĩitangĩka, gũtirĩ helicopter tũngĩrona, gũtirĩ haro, gũtirĩ anga kĩ maũndũ maingĩ. Nĩ inyuĩ mũrenda, we ũrenda gũtongoria rĩ, just apply. Once you apply, rĩu tũcoke twanĩrĩrwo ũũ nĩwe tuona wĩna mayũ ma gũtongoria. Ũngĩkaremwo nĩ gũtongoria rĩ, you shall be recalled by the same commission. Rĩu ũmũthĩ recalling a member of parliament, Gen Z marageririe, it's a tall order. Today recalling a head of state, the country must come to a standstill or many things have to happen. Rĩu koguo tũrarehe system atĩ we wona waga gũkorwo ũkĩrutĩra andũ ake, andũ a that maybe Mbeere North wĩra, commission ĩrĩa ĩkwandĩkĩte noyo ĩgũkorwo ĩkũhe warning atĩ nĩ tũrona haha nĩ ũraiya mbeca cia mũingĩ, nĩ tũrona ndũraruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire, ũrege gũcenjia. Rĩu ningĩ ũheo a second warning, tondũ Kenya Bila Uchaguzi Bill ĩ tayari, ũguo nĩguo yugĩte. Ya gatatũ, the third warning, it will be a dismissal letter. You have been dismissed from this office with effect from this date. These are your dues. Rĩngĩ tuge maybe within 3 months nĩ ũkũrĩhwo dues ciaku ciothe. And then the same commission will advertise that position thĩinĩ wa magathĩti, thĩinĩ wa TV na kũrĩa kũngĩ. Hatirĩ mbeca irahũthĩka, hatirĩ ũici, hatirĩ mbeca cia national government irahũthĩka, na IEBC nĩ gũkorwo ĩkĩ oversight maũndũ ta mau mothe. Koguo we can't wait as a country a process ita ĩyo yũke. Na ũguo ndatarĩria Mbeere North, noguo head of state agekwo wa mũndũ wothe ũrenda kũrũgama gĩtĩ gĩa president, rĩu toguo ndĩrarũgama, tũ submit application citũ kũrĩ governance commission, tũthiĩ tũvetwo, ona media tũrehere presidential debate without campaigning. Warĩnga oige andũ a Kenya ngamĩkĩra maĩ ũũ, gĩthomo ũũ, energy ũũ. Thĩinĩ wa commission ĩyo rĩ, nĩ makahota kuga atĩrĩrĩ, mũtongoria ũyũ nĩwe tuona wĩna integrity kana wĩna kĩ, wĩna mayũ ma gũkorwo head of state, aheo ũtongoria. Gatagatĩ gake gũkorwo akĩdeliver rĩ, angĩkaremwo rĩ, the same commission, tondũ nĩ gũkorwo ĩgĩka kĩndũ twĩtaga oversight and checks and balances, nĩ kahota gũtũmĩra presidential ũcio the warning atĩ governance commission ya Kenya ĩrĩa yakwandĩkire nĩ yagũtũmĩra first warning, second warning, nĩ waremwo, warning ya gatatũ, it will be a full glare of the media atĩ president nĩ aremwo nĩ wĩra. Maya nĩmo marũa make ma kũmũingata. Kamĩtĩ ĩyo, Governance Commission, ĩcoke yanĩrĩre o ta ũrĩa Judicial Service Commission yanagĩrĩra the vacance of judicial officers in the judiciary. Koguo commission ĩyo yanĩrĩre atĩ nĩ tũrenda gĩtĩ gĩa president na akenya ma apply. That will be the most efficient system. Tũcoke tũtikahũthĩra mbeca, tũcoke ũguo bũrũri wa Kenya ũfocus. We always focus on politicians. Nĩ twamatuire kingpins, nĩ twamatuire atĩ nĩo everything revolves around them. Ũhoro ũcio nĩ ũgũthira automatically. We will focus the country on development 24/7. Gũtirĩ handũ tũrĩkoragwo atĩ tũreciria ũteti, ithurano thutha wa mĩaka 5, tũreciria nĩ mbeca cigana igwĩkwo elections. Ta rĩu, for example, tũngĩcoka harĩa IEBC rĩ, nĩ ũndũ wa voter apathy ĩrĩa tũronire rĩ, ithurano cia 202 2022, voter apathy yarĩ more than 8 million. Ĩrĩa tũronire ya by election, it was so huge. Ũnjĩre atĩrĩrĩ, ballot papers iria ciothe iraprintĩtwo rĩ, na akenya aingĩ na mũno Gen Z matinoimĩra kũhũra kura rĩ, mbeca iria ciothe irahũthĩrĩtwo nĩ IEBC gũ print ballot icio rĩ, tũgũciona atĩa? How do we account for the billions of money that has been lost as a result of voter apathy? Mbeca iria ciothe ciorire, 8 million voter apathy in 2022, how who is supposed to account for that money? How will the Kenyan people get value for their money? Tax ici marĩhaga rĩ, nĩ ciagĩrĩirwo nĩ kũmenyererwo. Ti gwĩkwo maũndũ o ũguo atĩ we rĩu wenda gwĩta macibũ the State House tondũ kwĩna mbeca ũkameta, wenda gwĩka ũrĩa ũgwĩka. Mbeca cia mũingĩ nĩ ciagĩrĩirwo nĩ kũmenyererwo mũno mũno makĩria. Atĩ ũgĩciria kũmobilize jeshi, kũmobilize bũrũri wothe, ũthiĩ Mbere North kana ũthiĩ Kasipul, wĩcirie nĩ mbeca cia ũrahũthĩra, icio nĩ cia mũingĩ. Imenyererwo. Iria up to now mabarabara nĩ wanting, macukuru nĩ wanting. Ndĩna kĩeha ndona until today, kuma independence time, ciana irathomera rungu wa mĩtĩ kana irathi nĩ tũronire kũrĩa Ikamba-inĩ, ona Mbere North. My sister haha no akwĩra kwĩna irathi cia ndoro until now. Tũcoke nĩ tũrona mbeca cia kũhaka andũ nĩgetha mathiĩ magatwarĩrĩrie kũrĩa wodi-inĩ. Njokere, I'm not emotional, but something must be done. Sawa sawa. Korwo kwahota Kenya ĩrũgame, kĩrĩa twĩtaga pause, evaluate ourselves and evaluate our systems, and then we